Reke ikanitha turugame tuheo rwimbo ni kwaya ni tucemanitie guku nyumba-ini yaku rũĩ screen-inĩ citũ tugoce Ngai naruo. Ni tucemanĩtie guku nyumba yaku ugomane na ithuĩ Mwathani Ngai witũ tũtonyete nĩkĩ nyũmba yaku nĩtũigwe na tũnyite ndeto ciaku njega nĩkĩo tũtonyete atĩ tũgũthaithe na tumbũre wĩya witũ we Ngai ũtwoere ithe witũ mwega ũtũiguĩre tha tũrathime nitwaguthaitha Mwathani na nigetha Jehova Ngai ithe witũ amatu nĩwĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ ũtũteithie na ũtũiguĩre tha tũrute wĩra ũyũ Mwathani watũhe mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩcokagia ngatho Ngai nĩ gũkorwo twĩho mũthenya ũyũ. Ngai amũkĩra ngatho citũ Mwathani ona wĩtĩkĩre Ngai ithe witũ amatu-inĩ gũka kwambanĩria hamwe na ithuĩ gĩtĩkĩre Ngai gũtũrathima na gũtũiguĩra tha twahoya rũtha matu-inĩ Mwathani nigetha wĩra ũrĩa wothe tũgwĩka mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ wa matu-inĩ twĩke o ũrĩa ũngĩgocithia rĩtwa rĩaku na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwega nĩ twakũhoya. Nĩ gũcũkũra kwa rũcinĩ thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya karatathi namba 1 hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu nĩ akahonokia muoyo wake atũme ũtũũre. Karatathi namba 2 ndogo ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhea maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ndamũthaitha inyuĩ inyuothe mũrĩ haha tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge iyo ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩ mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani tuiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao arĩa maherete ũcokie kũrĩ we o ta ũrĩa weririe andũ ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe ithe wa Mwathani witũ Yesu Kristo ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia kwe no makĩria enda atige waganu wake atũre muoyo na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirĩrwo mehia mao na mehererio
niwe ukiragira na akeheria mehia ma andu aria othe maheraga nama na ninge aria metikagia uhoro mwega wake mutheru matari na mathangania. Ni undu ucio tumuthaithei atume tuhere na mahindi no twi handu haha na tuhe roho wake mutheru nigetha maundu maria tugwika hindi no mangituika ma kumukenia na metikirikike niwe na ninge atume mithiire itu ya matuko maria tutigaritie ya gutura guku thi ituike miagiriru na mitheru na nigetha matuko maitu mathira tukona gukena kuria gutagathira ni undu wa Yesu Kristo mwathani witu. Amen. Ithe witu wi iguru, ritwa riaku ni ria muru, uthamaki waku ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru. Tuhe umuthi irio citu cia gutuigana na utuohere mehia maitu o ta ithuĩ tuohagĩra matwehagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia tũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogoco na Mũriũ na Roho Mũtheru. Gocai Mwathani. Tũtongorio nĩ kwaya Vinite ĩyo ĩ hau mũhuro. Ũkani tũinĩre Jehova tũkenete, twanĩrĩre ihiga rĩa gũtũhonokia. Nĩtũthiĩ tũrũgame mbere ya Jehova tũmũgathe, twanĩrĩre na thaburi tũkenete. Nĩ ũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene, na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe. Cianda ciothe imoko-inĩ make, onaguo hinya wa irĩma nĩ wake. Iria rĩnene nĩ rĩake, na nĩwe warĩũmbire, moko make nĩmo mombire thĩ ĩno. Ũkani tũmũhoe tũmũinamĩrĩre, na tũturĩrie ndu Jehova mũtũmbi. Nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ, na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake, na tũrĩ mbũri cia guoko gwake. Ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake, tigai kũmia ngoro cianyu, o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba, ona kũu Masa werũ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu makeririe, ningĩ makĩnduĩria na makĩona wĩra wakwa. Ngĩigua ũũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40 ngĩkiuga, aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao na matiũĩ njĩra ciakwa. Nĩ ũndũ ũcio ngĩtandakarĩte ngiuga, matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe,
tene na tene. Amen. Tuikare thĩ tũthomere ithomo rĩa mbere. Mũrĩega kanitha. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Judy Tifa wa Gĩtaũ, na Kristo nĩ Mwathani. Ithomo ritũ rĩa mbere tũrarĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia Maathani. Gũcokerithia Maathani 8 kwambĩrĩria hau 1. Namba cia kuona narua nĩ 227. Hei tũgĩe ngwataro. Maathani mothe marĩa ngũgwatha mamenyage mũmekage. Mamenyagĩrĩrei mũmekage nĩgetha mũtũũre muoyo na mũingĩhe, na nĩgetha mũthiĩ mũkegwatĩre bũrũri ũcio ũtuĩke wanyu, o ũcio Jehova erĩire maithe manyu na mwĩhĩtwa atĩ nĩ akamahe. Na ũririkanage njĩra ĩrĩa yo Jehova Ngai waku agũtongoririe mĩaka ĩyo 40 o kũu werũ-inĩ, nĩgetha atũme wĩnyihie, nĩguo akũgerie ũmenye maũndũ marĩa marĩ ngoro-inĩ yaku, kana hihi nĩ ũrĩmenyagĩrĩra maathani make kana aca. Nake agĩtũma wĩnyihie na akĩreka ũhũte, agĩcoka agĩkũhe mana ũrĩage, namo marĩ kĩndũ ũtamenyete kĩrĩa kĩo, ona kana mathoguo makamenya, nĩgetha ũkamenyithie, nĩgetha akũmenyithie atĩ ti irio ciki itũragia mũndũ muoyo, no rĩrĩ kiugo gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka Jehova nĩkĩo gĩtũragia mũndũ muoyo. Ihinda rĩu rĩothe rĩa mĩaka 40 ndũrĩ watuĩkia nguo kana kũgũrũ gwaku gũkĩimba. Tũra ũmenyete na ngoro yaku atĩ o ta ũrĩa mũndũ ahũraga mũriũ, ũguo noguo Jehova Ngai waku akũhũraga. Nawe menyagĩra maathani ma Jehova Ngai waku, ũrũmagĩrĩre njĩra ciake na ũmwĩtigagĩre. 7. Nĩgũkorwo Jehova Ngai waku nĩ egũgũtwara bũrũri mwega mũno, o bũrũri wĩ twanda twa maaĩ na wĩ ithima, ona marima mariku marĩa matherũkaga maaĩ cianda-inĩ, ona irĩma-inĩ. Na nĩ bũrũri wĩ ngano nyingĩ na cairi, na wĩ mĩthabibũ na mĩkũyũ na mĩkomanga. Nĩ bũrũri wĩ mĩtamaiyũ ya maguta ona ũkĩ. Ningĩ wĩ bũrũri ũcio ũkarĩaga irio itekwaga ũkahũna, na ndũrĩ kĩndũ ona kĩ ũkaga kuo. Namo mahiga ma bũrũri ũcio nĩ maigera theri, na irĩma-inĩ ciakuo nĩkuo ũkenjaga icango. Nawe nĩ ũkarĩaga ũkahũna na ũgocage Jehova Ngai waku nĩ ũndũ wa bũrũri ũcio mwega akũhete. Wĩmenyagĩrĩre mũno ndũkanariganĩrwo nĩ Jehova Ngai waku, ũkĩaga kũmenyerera maathani make na matuĩro make ma ciira, ona irĩra cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo, marĩa ngũgwatha ũmũthĩ. Gũtigatuĩke atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩrĩa irio ũhũne, na ũkorwo wakĩte nyũmba njega na ũgacitũũra. Ningĩ ũhiũ waku wa ng'ombe na mbũri ũkorwo wongererekete mũno, nacio betha ciaku na thahabu ikorwo ciongererekete mũno, ona indo ciothe iria wĩ nacio ikorwo ciongererekete mũno. Hĩndĩ ĩyo ngoro yaku ĩtũũgĩrie, nawe ũriganĩrwo nĩ Jehova Ngai waku.
owe uria wakurutire bururi wa Misiri nyumba ya ukombo, ona agigutongoria werũ-inĩ mũnene na wa kũmakania, na warĩ nyamũ cia thĩ ikuhenia ta mwaki, ona ing'aurũ, nayo thĩ nyotu mũno, kũndũ gũtarĩ maĩ, na niwe wakũrutire mahiga-inĩ ma nyaigĩ, nakuo kũu werũ-inĩ agĩgũtũũria na mana marĩa ma thoguo matamenyete ũhoro wamo, nĩgetha atũme wĩnyihie, na ningĩ nĩgetha akũgerie amenye ũhoro waku ũrĩa ũtariĩ, nĩguo agagwĩka maũndũ mega matukũ-inĩ maku marĩa makũrigĩrĩria, nawe ũcoke wĩre na ngoro yaku atĩrĩ, hinya wakwa ona ũhoti wa guoko gwakwa nĩcio inyoneire ũtonga. No rĩrĩ, ririkanaga Jehova Ngai waku, nĩgũkorwo nĩwe ũkũheaga hinya wa kuona ũtonga ũcio, nĩgetha atũme kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na mathoguo na mwĩhĩtwa kĩrũme wega, o ta ũũ gũtariĩ ũmũthĩ. Na nĩgũgatuĩka atĩrĩ, atĩ ũngĩkariganĩrwo nĩ Jehova Ngai waku na ũrũmagĩrĩre ngai ingĩ, ũcitungate na ũcituragĩrie ndu ũcihoe, nĩngũmumbũrĩra na maoma mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, atĩ ti-itherũ mũtirĩ hingo mũtakaninwo, o ta ũrĩa ndũrĩrĩ irekwo iria Jehova araninithia here mbere yanyu. Ũguo nĩguo na inyuĩ mũkaninwo nĩ ũndũ wa kũrega kũigua mũgambo wa Jehova Ngai waku. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũigue ithomo rĩa kerĩ. 25 namba 25 twaina na thauti ya ũtugi wa magegania. Ngoro yakwa thekerera gĩtĩ-inĩ kĩu gĩa tha, wĩnyihĩtie harĩ Jesũ mwaranĩrie nake. Shaitani nĩakuithĩtie mũrigo wa mehia, kwĩna mbara ona guoya, Mwathani hurũkia, nĩ ũndũ wa ciĩranĩro ciaku nĩngũũka harĩwe, ndĩmũritũhĩre ngoro, Mwathani hurũkia, twĩkagwo na kĩhitho ndĩhĩtie harĩwe, hotane kwĩra Shaitani, we nĩwakwĩrĩire, wendo waku nĩ mũnene, nĩwetĩkĩrire kwa mũtharaba-inĩ, nĩguo ngahonoka. Tũikare thĩ tuigue ithomo rĩa kerĩ. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Moses Njoroge wa Mbũguo, na Jesũ nĩ Mwathani. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 21. Johana 21 kwambĩrĩria kamũhari ka mbere tũikũrũke.
na basi hali amaguru-ini nĩ 1,231 rekeni tũgĩe ngwatanĩro. Thutha ũcio Jesu nĩeyonithirie arutwo ake rĩngĩ iria-inĩ rĩa Tiberia, na ũrĩa eyonithirie nĩ Simon Petro na Toma ũrĩa wetagwo wa mahatha, na Nathanieli wa nakũrĩa Kana ya Galili, na ariũ a Zebedi, na ona arutwo angĩ ake erĩ. Andũ acio marĩ hamwe nake Simon Petro akĩmera atĩrĩ, niĩ ndathiĩ gũtega ciũngũyũ. Makĩmwĩra, ona ithuĩ nĩtũgũthiĩ hamwe nawe. Magĩkiumagara magĩtonya merikabu, na ũtukũ ũcio matigana kũgwatia kĩndũ. Na rũcinĩ gũgĩkĩa Jesu agĩkorwo arũngiĩ rũtere-inĩ rwa iria, na warutwo matiamenyaga nĩwe Jesu. Nake Jesu agĩkĩmoria atĩrĩ, ciana, mwĩna kanyamũ ga kũrĩa? Magĩkĩmũcokeria, aca, tũtirĩ. Akĩmera, ikiai rũgara mwena wa ũrĩo wa marikabu na nĩmũkuona. Magĩgĩikia, na hĩndĩ ĩyo rũkĩrema kũgucĩka nĩ ũndũ nĩ ũrĩa ciũngũyũ ciaingĩhĩte. Tondũ ũcio mũrutwo ũrĩa wendetwo nĩ Jesu akĩĩra Petro atĩrĩ, nĩ Mwathani. Simon Petro akĩigua atĩ nĩ Mwathani, akĩoha nguo yake tondũ arĩ ũtheri, akĩrũga maĩ-inĩ. Na warutwo arĩa angĩ magĩũka na macua ĩrĩa nyinyi, tondũ matiarĩ haraya na rũtere, no ta itena rĩa makinya 100, magĩũka makĩgucagia rũgara rũiyũire ciũngũyũ. Makĩrĩkia kũrumĩria rũtere-inĩ, makĩona mwaki wa makara wakĩtio ho, na ciũngũyũ injĩkĩre riko ona mũgate. Nake Jesu akĩmera, rehei ciũngũyũ imwe icio mwanyita. Nake Simon Petro akĩgucia macua, akĩhaica macua, akĩgucia rũgara, akĩrumĩria rũtere rũiyũire ciũngũyũ iria nene 150 na ciũngũyũ 3. Ningĩ ona harĩa ciarĩ nyingĩ rũgara rũtigana gũtuĩka. Nake Jesu akĩmera, ũkai mwĩgagũre. Na warutwo gũtirĩ wetire kũmũria nĩwe ũ, nĩ kũmenya nĩwe Mwathani. Nake Jesu agĩthiĩ akĩoya mũgate, akĩmahe ona ciũngũyũ nacio. Rĩu nĩrĩo rĩa gatatũ Jesu eyonithirie arutwo ake arĩkĩtie kũriũka akoima kũrĩ arĩa akuũ 15. Ningĩ marĩkia kwĩgagũra, Jesu akĩũria Simon Petro atĩrĩ, Simon wa Jona, weri nĩ ũnyendete kũrĩ aya angĩ? Akĩmwĩra, ĩĩ nĩ Mwathani, we nĩũĩ nĩ ngwendete. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, heaga tũgondu twakwa gĩa kũrĩa. 16. Akĩmũria hingo ya kerĩ atĩrĩ, Simon wa Jona, nĩ ũnyendete? Akĩmwĩra, ĩĩ nĩ Mwathani, we nĩũĩ nĩ ngwendete. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, rĩithagia ng'ondu ciakwa. Agĩcoka akĩmũria hingo ya gatatũ atĩrĩ, Simon wa Jona, nĩ ũnyendete? Nake Petro akĩigua ũru nĩ ũndũ amũria hingo ya gatatũ, nĩ ũnyendete? Agĩkĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, we nĩũĩ maũndũ mothe, na no ũkuona atĩ nĩ ngwendete. Nake Jesu akĩmwĩra, heaga ng'ondu ciakwa gĩa kũrĩa. Ndakwĩra atĩrĩ, o mama, rĩrĩa warĩ mũnyinyi nĩwe ohaga ũgetwara o handũ wendaga gũthiĩ. Rĩrĩa ũgakũra-rĩ, ũgatambũrũkia moko mũndũ ũngĩ akuohe, agũtware handũ ũtangĩenda gũthiĩ. Na rĩrĩ, oigire ũguo akĩorota gũkua kũrĩa ũcio agakua, agocithie Ngai nakuo. Na arĩkia kuuga ũguo, agĩcoka akĩmwĩra, nũmĩrĩra.
giki nekio kiugo kia Ngai. nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Tũrũgame ithuothe tũrore mũtharaba, tũnyitanĩre na Kristiano arĩa mathire mbere itũ, tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Niĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, Mungu wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu, oke gũkwaciria arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkatholiko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Tũthiĩ na mbere na kũhoya, tũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane. Nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo na hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũthiĩ na mbere na mahoya. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũhoere president na minister ake. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩrĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciatha kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twagũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ na minister ake, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe, nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na ũgitĩri na gĩtĩo na ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũhoere abathiri a kanitha. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia. Tũgũgũthaithĩra bishop witũ na andũ arĩa maroraga maroho ma andũ, ona andũ arĩa maroragwo nĩo, ũmaikũrũkĩrie roho waku magĩrĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenie maitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio Mwathani, nĩgetha mũtũthaithanĩrĩri na mũtũteithia Jesu Kristo atĩo. Tũkũria arĩa makoragwo magĩtongoria gĩkundi kĩa oci moke na nĩgetha tũgoce Ngai. Ũkai nĩgetha tũgoce Ngai witũ. Mwathani agocwo. Itũrũgame. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ kahinda kangĩ ga kũinĩra Mwathani, nĩ harĩa tũrutĩte ũmũthĩ gwĩ mweri 5 wa gatano wa 2024, tũtirĩ twawona. Rĩu twĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ thengio na nyĩmbo. Twoka gũkwĩra wĩ mwega, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. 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 Jesũ makofi.
murothi wa Juda nioke ni ihinda ringi ria kumuthathaiya tukiingira mahoya-ini ira Ngai ni thengio ni gukorwo mbura ino ndina kuhutia we na family yaku cokeria Ngai ngatho ni family yaku nacio murigaini nao ni Mwathani agiriire gutio nikio tukiuga Mwathani turagutia rucini rwa umuthi ni agiriire. Hallelujah Mwathani. Yes Jesus. Mwathani mawiko Mwathani makugegania. Yes Jesus. Tiga kugore Ngai mara mothe ochekeira fafa tikariga neronare tiga kugore mwega tiga kugore Ngai mara mothe ochekeira fafa
niagereire Baba haria tũrutĩte nĩ niguo mwathani turoimbura na tunua twitu ati ni wagireire thiini wa miturire itu ithe wa kirikaniro ni tondu muthamaki mwega hatari we ithuĩ tutire kiene ni tondu muthamaki mwega hindi ĩrĩa ũngĩeheria hinya waku ithuĩ tutire ho Ngai ni ũndũ ithuĩ tũtũragio nĩ hinya waku na tũtũragio nĩ tha ciaku ithe wa kirikaniro nikĩo tũranĩrĩra na tũkoimbũra muthamaki ati ni wagĩrĩire thiini wa miturire itu ithe wa kirikaniro tũrathime nĩ twakũhoya muthamaki mwega tũkire thiini wa nyũmba ĩno yaku ithe wa kirikaniro tũrĩ na mwĩhoko mũnene atĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe tuoka kĩrĩma-inĩ gĩaku hau nĩho tũnyamarũragwo mĩnyamaro itũ hau nĩho tũninagĩrwo mathĩna maitũ hau nĩho tũhonagio mĩrimũ itũ na tondũ muthamaki tũrĩ haha na ũrĩ haha ũka muthamaki mwega nĩgetha ũtwĩke wega ũka ũtũhonie muthamaki wega ũka ũtũgarũranĩrie mĩtũrĩre itũ na nĩgetha twambĩrĩrie gũthiĩ na mwĩhoko mwerũ na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere tũrĩ na ũhoro wa kũhona tũrĩ na ũhoro wa kũrathimwo ũka mwathani nĩgetha ũtwĩke wega ũka muthamaki nĩ tondũ wa ngoro iria cinamĩte iria ciagĩte mwĩhoko na nĩgetha ũcihe mwĩhoko mwerũ mwathani ũka nĩ tondũ wa ngoro iria cikoretwo na kĩeha mwathani nĩ tondũ wa ndwari nĩ tondũ wa gũkuĩrwo nĩ tondũ wa mathĩna ma thĩ ĩno na nĩgetha ũtũhutie nĩgetha ũtwĩke wega mwathani ũkogomane na arĩa marĩ na mathĩna ma mbeca ithe wa kĩrĩkanĩro thukuru ĩrorete kũhingũrwo na amwe matirĩ na mwĩhoko wa mbeca cera muthamaki mwega nĩgetha ũtwĩke wega Ngai ũka nĩ tondũ wa arĩa mang'etheirwo nĩ cira magoti-inĩ Ngai na nĩ mararigwo gũgũthiĩ atĩa wiki ĩno ĩngĩ macerere ũmahe mwĩhoko mwerũ Ngai ũka ithe wa kĩrĩkanĩro cera ngoro-inĩ citũ cera mĩtũrĩre-inĩ witũ cera mĩtũrĩre itũ ithe wa kĩrĩkanĩro ũtũninĩre kĩeha Ngai no tũhe mwĩhoko mwerũ Ngai na tũgĩthiĩ na mbere na thimu ĩno ya mwario ithe wa kĩrĩkanĩro atĩ nĩ tũgũtonya thĩinĩ wa a new abundance ũka wĩke maũndũ mega mwathani o ta ũrĩa wekire mũndũ wetagwo Mephibosheth hĩndĩ ĩrĩa atũrĩte arĩ na mathĩna nĩ tondũ we nĩ arĩ kĩonje nĩ tondũ arĩ mũtiganĩrie no ũgĩũka muthamaki mwega agĩtũmanĩrwo nĩ muthamaki akĩrehwo metha igũrũ akĩambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ na ithuĩ muthamaki mwega tũgĩtonya thĩinĩ wa mweri ũyũ tũgĩtonya thĩinĩ wa thimu ĩno njerũ nĩ tũkwenda kũrutwo wonje-inĩ witũ Ngai wonje wa mĩthemba yothe Ngai ũtũrute ũtũige metha-inĩ yaku Ngai na nĩgetha na ithuĩ tũrĩanĩre na thamaki thengiũ muthamaki mwega Ngai tũgĩthiĩ na mbere na gũgũthathaiya tũgĩthiĩ na mbere na service tũgĩthiĩ na mbere na gũgweterera tũhe mwĩhoko mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia amen. Jesu we unyendete Nĩngũrĩra harĩwe rĩrĩa mbara ĩnene
Service ya gushokia gatho agathirwo arugamirire muthuri wira uraya John Muthuma uria urenda gushokia gatho ni undu rakoretwe murwaru na oneku na ni araturumirira ni kwenda tugushokia gatho turugamitye oguo ni jendete mwathani to ni igwite mugambo wakwa na mahoya makwa tondu ni athikiriirie gutura ndimurumagira matuko mothe maria gutura muoyo ndathiurukirio ni gikuo ya miena yothe na ngakubashirio ni minyororo yakwa ria akuo ria ndirari na ruo ngigiakina kieha na ngithinika ngikaira mwathani ngiuga atiri mwathani ndaguthaitha uhonokie muoyo wakwa mwathani ni mutugi na ni mwega Ngai witu ni ari tha nyingi mwathani ni amenyeragirira aria matangihota gwiteithia akahonokia ria ndina ndwari-ini na ugwati-ini ngoro yakwa irahoreire ndirakaira mwathani aranjika wega mwathani arahonokia kuma guri gikuo araninira maithori makwa na arangiria ndikahoteke tondu ucio ri ndirithiaga ndi mbere ya mwathani ndi mabururi maria mari muoyo niki ngurutira mwathani ni undu wao undu othe mwega njikite ni kuruta ngurutira mwathani kiheo kia divei ndimucokerie ngatho ni undu wa kuhonokia na kuhonia hindi igwite uru jikarage jetereire mwathani andu ake othe mariho ithe witu arogocwo ona muriu ona roho mutheru o toria gwatarie kiambiriria na uria gutarie riu na uria tutekete na tene amen tuikare thi na kiaturie maru handu ha John Muthuma ya maru ekei tuhoe mwathani Ngai mwene hinya wothe nituoka mbere yaku tugikugoca ni undu wa wega waku na utugi waku muingi na tugagucokogoca ni undu wa uria turaga wi Ngai na wikaga maundu manene twangona haha na ndungata yaku e bururi wa kuraya ire yuritie icokie ngatho ni undu uria mwathani umwikite na riu mwathani tugucokeria ngatho ni undu wa wendo waku munene kuri ndungata yaku John na mawiko maku ma magegania maria mwathani urari ukoretwo hamwe nake ona hindi akoretwo ena uru we niwe kihumo gitu na niwe muoyo moko-ini maku twiigaga tutanyite hingo ciothe ugitiri waku ndia tuthiurukiirio ni maundu na mathina na murimu Ngai no ukoragwo wi Ngai ugatukinyukia kuri igera ciothe no ukareha ndungata ciaku kirathimo nitugucokeria ngatho ni undu wa kuhonokia ndungata yaku John ona hindi arari ku thibitari mwathani na Ngai ukoretwo hamwe nake twakuhoya mwathani uhonio reuma na kuri we mwathani na makiria ngoro yake ikarage igugocaga na igukumagia ona mwathani Ngai bururi-ini wa kuraya ukamugitagira ni undu we niwe Ngai wa kundu guothe na ni undu wa wendo waku utathiraga twagucokeria ngatho na twakugoca
twambaria ngoro citũ na igũrũ nĩ ũndũ wa ndungata yaku tũkiuga we nowe mwathani kuma rĩu nginya tena tene. Twagũcokeria ngatho we mwathani wa igũrũ nĩ ũndũ wa kũhonia ndungata yaku John Muthuma ũgwati-inĩ. Mwathani ũromũikaria na ũkĩmũmenyagĩrĩra. Agĩgũcokeria ngatho Ngai ithe witũ wa igũrũ ũmwĩke maũndũ mangĩ manene na ũmũhonokie kũrĩ maũndũ marĩa mangĩmũthiũrũrũkĩria nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe na wĩhitho witũ ona hinya witũ ningĩ nĩ ũteithio witũ hĩndĩ ĩrĩa twĩna mathĩna. Tũgũcokeria ngatho, nĩtũkũgoca nĩtũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũhonokia ndungata yaku kuma ũũru-inĩ mũnene. Rĩu mwathani Ngai ũmũroiguĩre tha na ũmũhe kĩo gĩaku kĩa goro. Tũteithie mwathani atĩ ona ithuĩ tũgitagĩrwo nĩ gũteithio gwaku kwanarua na makĩria tũkũgocage na tũgũtĩage nĩ ũndũ wa wega waku. Ũrotũra wĩ Ngai, ũrokumio hingo ciothe na tha ciaku irotũra tene na tene. Twakũgatha na twagũgoca na twakumbũra atĩ we nĩwe mũhonokia witũ na mũkũũri mũnene nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Na rĩu Ngai ithe witũ wa igũrũ, kĩo gĩkĩ kĩarutwo nĩ ndungata yaku John ekũraya, Ngai kĩrotuĩka mbegũ na kĩrotuĩka ũtoria mũnene mwathani nĩgetha ũmwĩkĩre maũndũ mangĩ manene. Na nĩgetha Ngai ithe witũ rĩu mwathani acokia ngatho na kĩo gĩkĩ gĩthiĩ gũtwarithia wĩra waku na mbere thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩkĩrwo na rĩkumio kũrĩa mbeca kĩo gĩkĩ kĩngĩthiĩ kũruta wĩra wa kwambararia rĩĩtwa rĩaku thĩinĩ wa kanitha na nja ya kanitha ũyũ. Na wĩtĩkĩre kũrĩ ndungata ĩyo yaku mwathani gatagatĩ ka indo nyingĩ mwathani ona cia kũhũthĩra cia thibitarĩ akona ici cia nyũmba yaku mwathani. Ũrotuĩka mwathani ũteithio kũrĩ we, ũratuĩka mbegũ ĩciare maciaro nake akenage. Na rĩu mwathani ũromũrathima na ũromwĩka wega na kĩo kĩo gĩgĩtuĩke ũguni thĩinĩ wa kanitha waku nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe nĩtwagũcokeria ngatho na twakwambararia we mwathani tondũ nowe wagĩrĩire. Mwathani kumara kwa John na gũcoka gwake kwĩ moko-inĩ maku. Thengio nĩ ũndũ wa ũtungata ũyũ mwathani eka mwathani Ngai. Ũrotuĩka kĩonereria mũtũrĩre-inĩ wake na kũrĩ andũ aingĩ. Nayo ndungata ĩno mwathani gwĩtĩkĩra gũtũmwo na ĩgoka kũrũgama ithenya-inĩ. Na mwathani ũromũteithia mwathani nĩgetha wĩhokeku ũcio ũthiĩ na mbere nake ũmũrathimage maũndũ-inĩ make. Riumagarĩro rĩao mwathani ũrotuĩka Ngai wao, ũmũgitĩre mwena na mwena na mwathani ũmekĩre maũndũ manene ona bũrũri-inĩ ũcio wa kũraya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku mwathani no nĩndakũũyũtũmage wende mũno na kũiguage. Thank you. Nĩtũthiĩte wega tũkwamba rĩu kũhe kwaya nĩgetha magoce Ngai na rwĩmbo.
Thank you kwaya. Murathi mukiongererekaga thank you. Nake Ngai nowe kumurathima. Keiturie chachu wada ni atunyiti ogeni. Na nigetha tukiigue tuiganire. Andũ akwa na arata akwa thĩinĩ wa Mwathani, Ngai ndĩmũgeithie na ngeithi njega cia Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrĩega rĩngĩ. Marĩtwa makwa no cudi maitho maya nĩngeneire Mwathani nĩ ũndũ wa kũnjigana kĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na handũ-inĩ ha athuri a kanitha. Ngai ndĩkĩmũnyite ũgeni, inyuĩ mũkĩte gũthoma na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ti itherũ mũndũ aigue harĩa agĩrĩire mũno kĩgoca Ngai witũ ringana na ũrĩa Roho Mũtheru angĩtũteithia. Twamũrora ũguo nĩtũkũgatha Ngai tondũ ithuothe nĩtũiguĩrĩrwo tho nĩ Ngai, nĩgetha tũke tũigue kiugo gĩake kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na tũkũmũgoce twĩ hamwe ithuothe. Twakĩgatha Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe hinya na gũtũhe wendo wa gũka kanitha ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩake, mũkĩigue atĩ nĩmwamũkĩrĩtwo na njĩra ĩyo thega. Gwete o kaũndũ kanini ke mbere itũ, na hii nĩ mwĩrĩtwo na nĩtwĩrĩtwo kaingĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩa Njogu Soni. Kĩa Njogu Soni acokeria mũtungatĩri ngatho tondũ nĩahete Soni citũ kamweke ga gũcaria mbeca. Soni ya kĩa Njogu nĩ yarĩire kura ya mbere na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wao. Tũkamũhoya twĩnyihĩtie atĩ tũnyitanĩre na kĩa Njogu akristiano aya angĩ tũmaikĩrĩrie, na ithuĩ thikũ itũ ya kinya onao no magatũikĩrĩria. Na ũhoro ũcio kuoneka nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa tũkoragwo twĩ kanitha ĩmwe tũnyitanĩte tũrĩ family ya St Andrew. Na mũramenya twĩna harambĩ mbere itũ na nĩtwĩtĩkĩtie atĩ o gĩkundi Ngai nĩegũkĩhotithia gũkinya harĩa hihi merĩtwo makinyie. Twahoya na twetĩkia indo njega iheanagwo nĩ Ngai, etha na thahabu nĩ cia Ngai. Koguo twahoya tũrehe mbeca gũkũ nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio wa harambĩ mweri 9 mweri wa 6 ũrĩa ũtarĩ kũnene. Twahoya ithuothe tũkũheo, na waheo tũheane na ngoro njega kĩrĩa Ngai egũkũnengereria ũrere kanitha ũyũ nĩ gĩkamũkĩrwo wega na ti itherũ nĩ gĩgakĩruta wĩra ũrĩa ũtigarĩte. Wĩra wĩ mbere itũ ti mũnene mũno, tũngĩiyũrwo nĩ wendo ũcio na Ngai atũrathime no tũrĩkĩrĩrie tũgĩgakinya mũthenya wa kũhingũra kanitha ũyũ. Na nĩ wĩtĩkio witũ kuma development level atĩ maũndũ mau nĩ mekũhinga tondũ twĩna Ngai ũtahotagwo. Ndĩmũkinyie hau ũhoro-inĩ ũcio tondũ nĩtũmwĩrĩte mũno, tũkamwĩra mũhoere ndeto ĩyo na nĩgetha o mũndũ witũ aheo mbeca. Ndamũkinyia hau mũnjia witũ wa ũmũthĩ nĩ Madam Wini na nĩtũmũĩ mũno, na Ngai witũ nĩegũteithia Madam Wini kiugo kĩrĩa gũthathaĩte nakĩo kana kĩrĩa akũharĩrĩirie andũ aya nĩmekũigua tondũ nĩmagĩetereire na gũthethũka. Ngai witũ agwĩke wega ũkĩmarehere kiugo kĩu. May God bless you all nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Thank you. Ĩtũkũria tũigue maũndũ ma mũciĩ. Thank you mutongoria. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Marĩtwa makwa nĩ John Migwe, nĩ nyenda Jesu nĩ kũnjiguĩra tha. Ũmũthĩ nĩ kiumia, mũthenya wa kiumia wa mbere mweri-inĩ ũyũ wa 5, koguo nĩ mweri 5 tũkia ngatho kũrĩ Ngai nĩ gũtũkinyĩria mũthenya ũyũ. Ũndũ ũhoro-inĩ ũcio wa gũcokia ngatho tũkĩwĩkaga na ngwatanĩro citũ kũrĩa matũũra-inĩ. Aikari a Kagondo magathoma kana magathiĩ ngwatanĩro kwa Hana wa Mbui wa Gĩtaũ, nĩo yo na rĩtwa rĩngĩ Penina. Aikari a Rwaka nao
magathoma gwa Penina wa Mbui, wa Njuguna kana wa Mahingo. Gĩtuamba nao aikaria Gĩtuamba magathoma kwa Irene wa Njiko wa Kamau nĩoyo na rĩtwa rĩngĩ wa Chege. Kĩa Njogu magathoma kwa Lucy Mũmbi wa Gaca. Maũndũ macio mangĩ namo mahana ta ũũ: nĩ kuma deski-inĩ ya mũtungatĩri witũ Area Dean nĩ tũramenyithio atĩ wa mbere Bishop witũ thĩinĩ wa diocese kũgerera wabici ya mũtungatĩri nĩ aratũria na gĩtĩo mũno na kwĩnyihia kũnene atĩ nĩ ũndũ wa mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũkagĩa na mũihũro wa maĩ, nĩ tũmenyete ũguo ona tũkeyonera. Nĩ tũrakĩũrio akristiano a wendi mwega, na nĩ ithuĩ tũrĩ muoyo na nĩ ithuĩ twĩna ũhoti, nĩ tũrorio kũheana indo citũ nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria ũhoro ũcio wa andũ arĩa mahũrĩtwo nĩ ũhoro ũcio wa mũihũro magathũkangĩrio indo ciao ona cikaro. Nĩ tũrakĩũrio ũhoro wa kũheana indo citũ, na tũkĩheana tũtiheanaga atĩ nguo iria thiru kana iria ndebũkangu, no nĩ kũheana na ngoro njega. Tũgakĩũrio ũhoro wa kũheana irio nyũmũ kana grains nĩcio citegũthũka na ihenya. Ningĩ ona nguo kana mattresses na mĩrengeti kana mbeca, no ũkorwo ndũrĩ na indo icio ingĩ material, indo cingĩnyitwo na moko, no ũkorwo na ũteithio wa kĩmbeca. O ũrĩa Ngai angĩgũteithia, ũteithio wothe nĩ ũkwamũkĩrwo. Ihoya rĩu rĩa kũheana indo citũ nĩ tũrorio cikorwo ciũkĩte wabici-inĩ ya mũtungatĩri gũkũ gwitũ mũthenya wa rũciũ Jumatatũ, kana kwambĩrĩria mathaa ma thaa 8 ũmũthĩ, na rũciũ Jumatatũ ona Jumaine, nĩgetha Jumatano cikorwo ciothe ciũnganĩtio cicokanĩrĩirio gũkũ igĩturanĩrwo na iria ingĩ gũthiĩ gũteithia a Kenya na mũno a Kristiano kũrĩa guothe mahũrĩtwo nĩ mũihũro, na Ngai nĩ agũtwĩka wega. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ tũramenyithio ũhoro wa mũthenya wĩtagwo Ascension Day. Ascension Day nĩguo tũririkanaga rĩrĩa Mwathani Jesũ ambatire kana ahaicire igũrũ. Akoragwo arĩ mũthenya wa 40 kuma kũriũka gwake, na tũkaũririkana mũthenya wa Aramithi. Aramithi ĩno ĩ mbere itũ ya mweri 9. Kwoguo nĩ gũgakorwo na service gũkũ kanitha-inĩ na ĩkambĩrĩria thaa 11 mathaa ma hwaĩ-inĩ. Aramithi ya mweri 9 kuma thaa 11 hwaĩ-inĩ, Ascension Day. Ũhoro ũcio ũngĩ no kũririkania atĩ kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ kĩa mweri 12 ũyũ wetano nĩkĩo gĩgũkorwo kĩrĩ kiumia gĩa kerĩ. Akristiano tũkaririkanio atĩ kũgerera Area Dean witũ mũtungatĩri nĩ twagĩire na kanya kau o kiumia gĩa kerĩ gũkaga gũcokia ngatho mũkristiano wothe. Kwoguo tũkĩharĩrie mũthenya ũcio wa kiumia, na gĩkĩ kĩroka rĩrĩa tũgoka gũcokia ngatho ithuothe ũrĩa twaiguanĩire ta kanitha nĩ ũndũ wa mawĩko ma Ngai. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ tũramenyithio ũhoro wa irathi cia moko nĩ igũkorwo igĩthiĩ na mbere kwambĩrĩria mũthenya wa Jumaine gũthiĩ ũguo nginya mũthenya wa Friday, na cirĩambagĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Tũkĩmenyithie arĩa mabataire ũhoro tungata ũcio nĩ kuma Jumaine gũthiĩ ũguo nginya Friday kwambagĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ kuma desk ya Mothers Union. Atumia othe nĩ marorio matigwo twarĩkia gĩthomo. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ kuma gwĩ choir desk kũgerera chair wao maratũmenyithia atĩ ũmũthĩ thaa 8 twarĩkia gĩthomo nĩ megũkorwo na dinner fellowship na ĩgũkorwo gũkũ kanitha-inĩ, nĩo megũkorwo me host kwambĩrĩria thaa 8, na Kristiano othe nĩ twĩrĩtwo atĩ tũrĩ welcome. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ kuma gwĩ Kama. Nao Kama nĩ maramenyithia members a Kama nĩ ũndũ wa
kindu kiria turutaga kia welfare ungikorwo wi hau ndwarutire hihi muthenya wa kiumia twarikia githomo please wone chairman witu wa welfare niwe James Ndung'wa Mungai kana Njege kana no wone mwarimu Kinyanjui ni undu wa gicunji kiria turutaga kia welfare. Undu ucio ungi tugakiririkanio toguo twagweterwo ni chairman kana church warden witu ati muthenya wa kiumia gia Sunday na kio kihetwo zone ya Kagondo kiumia giki kimbere itu kihetwo zone ya Kagondo. Zone ya Kagondo nio magakorwo ori muthenya wao wa gwetha kindu kuonganiriria na kiria monganitie no uhoro-ini ucio wa kwihariria ni undu wa harambe iyo imbere itu. Koguo a Kristiano umuthi twanyitanira na kia Njogu naguo muthenya wa kiumia giki kimbere itu ni muthenya wa Kagondo zone. Maundu macio mangi namo mahana ta uu. Wa mbere ni turamenyithio ni family ya Daniel Mbugua Gakumo kana Mbugua Baruthi manyitanire na committee iria irahariria ni undu wa murimu wa Daniel Mbugua wa Gakumo ucio uyo na ritwa ringi Mbugua Baruthi ni maratwitira ungania wa mbeca ni undu wa kumuteithiriria mbeca cia kuriha thibitari. Naguo uhoro ucio ugukorwo muthi muthenya wa kiumia mweri 5 na ni haha junction marauga ni thutha wa Interchange Hotel kwambiriria mathaa ma thaa 8 tukiria nyite ogeni tugithie kunyitanira na family iyo na committee iyo guteithiriria John Mbugua Gakumo kana Mbugua Baruthi. Uhoro ucio ungi andu megwitwo Musafi Opticians ni horo wa guceka ugima wa maitho ni maratwira ni magakorwo guku itura ritu ria Ndenderu muthenya wa Jumaine ino imbere itu ya mweri 7 uyu wa 5. Ungikorwo wina bata kana ugithinio ni maitho no ukiharia hasifu wabici-ini kwambiriria thaa 3 cia rucini makorwo ho nginya thaa 9 cia miaraho. Ugikuwe ciringi 50 ni undu wa kwiyandikithia, ciringi 500 ni undu wa miwani ya guthoma, na miwani ni kendio na bei bacirire muhuko ni undu wa uria economy ihana. Hari na kimenyithia kingi nakio kirauga ni kuri arimi othe a Rwaka factory ni factory area ya kahua rerwo ni kukahingo ni kirahingurirwo gutwarwo githii-ini ni kau ni kahua kwambiriria Jumaine no imbere itu ya mweri 7 uyu wa 5. Koguo arimi aria mena kahua makimenye factory no ya Rwaka riu ni hingure no matware kahua kao kou. Tumenyithitio ni Anthony Ndung'u wa Kang'ethe niwe chairman. Hari na kimenyithia kingi akio kiumite county government ya Kiambu enyitanire na ruhonge rwa urimi kana agriculture, livestock and irrigation. Ni maratumenyithia uhoro wa baratha ya arimi othe a mahiu na mimera magoka mamenyithanio na mubango mweru uria urarugurio wa dini ginya matura-ini mothe ma Kiamba sub county. Baratha-ini ino igakorwo kuo mweri 9 mweri wa 5 kwambiriria thaa 4 cia rucini na gugakorwo kuri muthenya wa Aramithi. Arimi othe acio a mimera na mahiu marakirio magacemania haria wabici-ini ha Chief's office guku Ndenderu na ni hakuhi na Moya Primary School. Maundu macio mangi namo mahana tau ni imenyithia cia kieha. Kia mbere ni turamenyithio gikuo kia Mary Magwe Kariuki kionekanire muthenya wa Aramithi ya mweri 2 uyu wa 5. Mary Magwe yarari mutumia wa Robert Kariuki Boti. Mahoya na macakaya ni marathie na mbere kwao mucie ni itura ria Miberethi Gaciarage Rwaka
kwa Amos Boti wa Kigoto. Mathiko magakorwo muthenya wa Jumatano ya mweri 8 uyu wetano kwao muciĩ nĩ itũra riu ria Miberethi kuria Rwaka. Maragĩtũhoya na gĩtĩo kunyitanĩra nao mahoya-inĩ o ũndũ ũmwe na macakaya. Handũ-inĩ ha family tũmenyithĩtio nĩ Amos Mbũgua wa Njoroge. Harĩ ona kĩmenyithia kĩngĩ gĩa kĩeha, nakĩo nĩ ũhoro wa gĩkuũ kĩa Eliud Mbũrũ wa Ng'ang'a, nĩyo na rĩtwa rĩngĩ Mike. Ararĩ mũthuri wa Alice Wanjikũ wa Mbũrũ. Andũ a nyũmba ona arata maracemania kwao mũciĩ kũrĩa Rwaka Joyland oro mũthenya nĩ ũndũ wa mahoya ona kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Hospital mũthenya wa Ramithi ya mweri 9 ũyũ wa 5 mathaa-inĩ ma thaa 3. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kwao mũciĩ nĩ Rwaka itũra rĩa Joyland mathaa ma thaa 5 cia rũcinĩ kũu kwao mũciĩ kwa Ng'ang'a wa Mũciri. Handũ-inĩ ha chairman tumenyithĩtio nĩ Kenneth Mũciri. Harĩ ona kĩmenyithia kĩngĩ gĩa kĩeha, nakĩo kĩrauga nĩ tũramenyithio nĩ gĩkuũ kĩa Robert Kimiti wa Kimani, mwana wa David Kimani wa Mũturi kana Tito, na Jane Njeri wa Kimani. Jane Njeri nĩ ũyũ na rĩtwa rĩngĩ wa Mũtani. Kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumatano hwaĩ-inĩ mweri 1 ũyũ wa 5. Mahoya na macakaya nĩ kwao Gacarage itũra rĩa Miberethi zone Gĩtuamba. Ona kũu Miberethi kwĩna area gwĩtwo Gĩtuamba. Mathiko nĩ kwao mũciĩ mũthenya wa mweri 10 gwakorwo kwĩ Friday kwambĩrĩria thaa 5 cia mũthenya. Handũ-inĩ ha family tumenyithĩtio nĩ Peter Kimani wa Mũturi, nĩ ũyũ na rĩtwa rĩngĩ Jolly. Muthia hena kĩmenyithia kĩngĩ o gĩa kĩeha, nĩ tũramenyithio gĩkuũ gĩa Simon Mbũgua wa Mũngai. Simon Mbũgua wa Mũngai kwao mũciĩ nĩ kĩa Njogu harĩa Haiti kwa Wagathu. Andũ a mũciĩ na arata nĩ maracemania kwao mũciĩ oro mũthenya kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mahoya ona kũharĩria mathiko. Mũthenya wa mathiko macio nĩ tũrĩmenyithio thutha-inĩ. Onao nĩ maratũria tumatwarĩra mahoya na kũnyitanĩra nao hĩndĩ ĩno maracakaya nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mwendwa wao. Handũ-inĩ ha family ũhoro ũcio tũmenyithĩtio nĩ Stephen G wa Mũngai. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai atwĩke wega tukĩharĩria kiumia kĩu kĩ mbere itũ. Maũndũ macio nĩ maingĩ na Ngai nĩ egũtuĩka mũtũteithia. Bwana awabariki. Thank you. Nĩ tũthiĩte wega. No nĩ tũkũria wothe wĩna gĩcunjĩ gĩa 10 na mbeca cia mwako etĩkĩre kũrũgama na ũke haha mbere. Mũndũ wĩna gĩcunjĩ gĩa 10 na mbeca cia mwako. Tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho, arĩa athingu matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai. Arĩa arwaru rĩu nĩ moige nĩao, arĩa athĩni rĩu nĩ moige nĩatogu, arĩa marũthĩtwo moige rĩrĩa methĩna ta marũgaine, tondũ nĩ Jehova aramaka. Arĩa arwaru rĩu nĩ moige nĩahonu, arĩa athĩni rĩu nĩ moige nĩatogu, arĩa marũthĩtwo moige rĩrĩa methĩna
ciothe nĩ ciaku thĩ ĩno nĩ wamĩũmbire na ũkĩũmba mũndũ na ũkĩmũhe wĩra wa gũthiĩ kũramata na kuongerera makĩria Ngai ũkĩathana atĩ mũndũ wamũhe indo iria wamũhe cia mbere gĩcunjĩ gĩa 10 gĩacio nĩ gĩaku gĩgacokio nyũmba-inĩ yaku nĩgetha nyũmba yaku ĩgĩe na mũthithũ atuĩka nĩyo njĩra ya kũhingũra irathimo nĩũndũ maandĩko maku matũra thĩinĩ wa Malakai atĩ mũndũ ũrĩa waruta gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ahingũragĩrwo ndirica cia na igũrũ akona ingĩ nyingĩ ona agacoka kweherio ciana ingĩ na rĩu ndungata ici ciaku Mwathani thutha wa kũmahe nĩ macokanĩrĩirie gĩcunjĩ kĩu makĩrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku gĩthiĩ kũruta wĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩno twahoya Mwathani ũkĩrathime nĩgetha gĩtuĩke ũteithio mũnene ona kũrĩa kĩngĩ gĩthiĩ gũtungata nja ya kanitha ũyũ na wĩtĩkĩre Ngai ndungata ici ciaku Ngai ũguo ugĩte ngeria ũmone ũrĩa ngũmwĩkĩra kandi kũmũhingũra rĩcie cia na igũrũ wĩtĩkĩre Ngai kũmekĩra ũguo no mahe nyingĩ nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ makona nyingĩ nĩ ũrĩa Mwathani ũkũmahingũrĩra no meherie ciana ingĩ arĩa moka nĩ ũndũ wa kũruta gĩcunjĩ kĩa mwako wa kanitha ũyũ toguo tũkoretwo tũgĩaka wĩtĩkĩre Ngai ona kĩo gũkĩrathima gĩthiĩ gwĩtũrane hamwe na icio ingĩ iria Mwathani ciho na iria igũka thutha ũyũ toguo Mwathani tũratanya ona toguo kĩanjũgũ megũcokanĩria mbeca mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha matinatinie runo rwao rwa mũthenya wa harambĩ Ngai ithe witũ ũcituranĩre ciothe Ngai na ikarute wĩra ũrĩa ũtigarĩte wa nyũmba ĩno nĩgetha matanya maitũ Mwathani Ngai makahinga nĩ ũndũ wa indo iria ũkũhe andũ aku Ngai gĩcirathime nĩgetha igĩthiĩ kũruta wĩra ũrĩa Mwathani ũkũrutwo wa mwako ona Mwathani mataranĩrio hamwe nao na nĩtwaga kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩa ũmwe wao na indo ici ciothe nĩ twaciamũkĩra thĩinĩ wa ũtungata waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen kiai magĩikia nĩ ngwenda kũmũgeithia ngĩthi ciendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo Mwathani arogocwo ndĩ mwega thĩinĩ wa Mwathani ikarĩtie ngoro yakwa ina kĩĩrĩgĩrĩro no tondũ twĩrĩ ngwenda gwĩkĩra hinya igũrũ rĩa ũhoro ũcio wa gwetwo ũhoro wa kũheana indo nĩ ũndũ wa wĩra wa gũteithie andũ arĩa monete ũru na mbura nĩ tũhutĩtio na mĩena ĩtiganĩte mũno gũkũ gwitũ mwena ũrĩa ũhutĩtio mũno nĩ kũrĩa Gathanga na mwena ũrĩa ũngĩ wa mũico wa Rũirũ na kũu andũ aitũ aingĩ no makĩonete mathĩna na kũrĩa kũngĩ na otoguo tũhoetwo nĩ tũrahoya Ngai atũteithie ũrĩa Ngai atũrathimĩte nĩgetha ũrĩa Ngai egũgũteithia kĩmbeca kĩirio kĩnguo ikondoro botige borũgame ngondoro ko wĩnacio nĩ ũndũ andũ aingĩ makĩrĩ na mathĩna mau mwĩtĩkia na kũu mwena wa Anima kũrĩa mwena wa Kamĩtĩ kũrĩa kwĩna andũ aitũ mũno kũu Gathanga kũrĩa maĩ maratherũka na kũrĩa gwakĩtwo barabara maĩ makahingĩrĩria andũ na tũrahoya Ngai no maũndũ mau na tondũ Ngai nĩ atuĩkĩte wega ithuĩ agatũhonokia tũigue nĩ tũgũkua mũrigo ũcio kĩrĩa wĩnakĩo ũgakĩrehe wa kerĩ na wa gatatũ na tũgaciamũkĩra ũcio ũngĩ mũthenya wa kiumia twaigire nĩguo mũthenya wa tũrĩcokanagĩra ithuĩ gũcokia ngatho twĩna kĩhoto gĩa gũcokeria Ngai ngatho ikoira twĩna kĩhoto gĩa gũcokeria Ngai ngatho tũkĩharĩrie mũkiuma mũkĩoe mũndũ bahasha ya gũthiĩ gũkĩharĩkia gũka gũcokia ngatho na nĩgetha mũthenya ũcio Ngai agagĩtũgacokia ngatho twĩ hamwe Mwathani agĩtũteithie na ũcio ũngĩ toguo tũroiga tũthiĩ tũkĩharagĩria nĩ ũndũ wa harambĩ itũ rĩu yatigia mweri ĩmwe kuma ũmũthĩ tondũ kiumia kĩa mweri 9 nĩkĩo tũgakorwo twĩna harambĩ tũkĩoya Mwathani atũteithie nĩgetha tuone mbeca cia kũrĩkĩrĩria wĩra ũyũ wa kũhaka rangi nyũmba ĩno na gwĩkĩra thitima na gũkĩrĩkia mawabici na nĩgetha naguo wĩra ũcio na matanya maitũ mwa mweri 30 wa 11 kanitha ũbisho goka kũhingũra ithuĩ tũrĩ a Ngai na indo nĩ cia Ngai Ngai no tũheaga Mwathani agĩtuĩke wega tũrathime na ningĩ mũthenya ũcio wa Ramithi nĩguo tũgagĩũka mũthenya ũcio tũririkanaga rĩrĩa Jesu Kristo ambatire thutha wa matukũ 40 kuma ariũka nĩguo tũgakorwo tũgĩkũngũĩra mũthenya ũcio tũgĩcoka gwetera matukũ mangĩ 10 rĩrĩa nake tũgoka gũkenera mũthenya ũrĩa Roho Mũtheru aikũrũkire tũharĩa Mwathani agatũteithia tũgoka service wa kana thaa mweri 9 thaa 11 cia hwaĩ-inĩ Ngai amũrathime.
no tuthiĩte wega na rĩu tũtikwamba kũhotha tondũ mwahota kũhotha tũinũke tũraneana kĩa njogu Ole kĩa njogu mũtongoria wa kĩa njogu ũkawĩke ũguo nĩgetha tũcoke tũigue kiugo kĩa Ngai. Kĩa njogu mwatũrania na Jesu mũrĩthiaga na mũtinoge mũrĩũmbũkaga na mathagu ta nderi mũrĩthiaga na mũtinoge. Kĩa njogu ũguo nĩguo tũĩ. Kĩa njogu tũtinogaga tũmbũkaga na mathagu ta nderi. Marĩtwa nĩ Hafu Wanjirũ wa Kĩmani nĩ ũndũ wa ageni arĩa mekuo na makĩria ma ũguo nĩ ndĩranyihĩra Ngai mũthenya wa ũmũthĩ wa nyũmbire nĩ ũndũ wa tha ciake na kũhe hinya ngakorwo ndĩho mũthenya wa ũmũthĩ gakĩigua kũmũtĩĩa na kũmwambararia. Wa ũrĩa tũĩ mũthenya nĩ mũthenya wa Kĩa njogu tũrehe mbeca iria tũhotete kũngania o tũgĩetagĩrĩra mweri 9 mweri wa 6 na rĩu ũrĩa tũgwĩka nĩ twarĩkanĩire na andũ a Kĩa njogu nĩo mekwambĩrĩra na nĩ twarĩkanĩire mekũrehe iheo ciao na bahaca acia ngĩca no Kĩa njogu nĩ mekũrehe na bahaca ũrĩa ũtarĩ na bahaca nĩ ekũneo na ona twarĩkia Kĩa njogu niĩ ngũrigia nĩ niĩ ngũneana kĩrĩa ngoretwo ndĩ nakĩo arabu nĩ ngũmwĩra ũrĩa tũgũthiĩ hau hangĩ. Na nĩ ndonire guest ũmwe nĩ ndonire mũgeni wa gĩtĩo ũmwe na akiuga nĩ ekũndũgamĩrĩra. Kĩa njogu mũkĩre please tafadhali mũkĩre mwambĩrĩrie kwara raini. Ngai nĩ andeithirie mũndũ akĩhutio nĩ ngoro akĩhutio o tũrĩa twĩragwo wĩra wa Ngai nĩ wa kwĩrutĩra. Wĩra wa Ngai nĩ wa kwĩrutĩra. Akĩrũgama rĩrĩa onire nĩ haga mũndũ ũngĩ wa kũrũgama na akiuga nĩ ekũrũgama handũ ha Kĩa njogu. Andũ a Kĩa njogu akĩaragia ũkai andũ a Kĩa njogu mũrĩa mũrĩkanĩire o mũgĩũkaga reke njĩte mũgeni ũcio wa gĩtĩo Catherine Mwaũra nĩ mũiru wakwa nĩ oigire nĩ ekũnyitĩrĩra na mũiru nĩ wa bata mũno nĩ tondũ nĩ onire ndigũconoka ndĩ haha mbere mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ekũndũgamĩrĩra na mũmũhũrĩre rũhĩ tondũ nĩwe werutĩire. Catherine nĩwe ũgwĩtia Kĩa njogu arĩkia ndĩmũnengere kĩrĩa ndĩ nakĩo njoke hau hangĩ nĩ ngũmwĩra ũrĩa tũgũthiĩ. Mwathani agocwo. Ngwĩciria ngũthiĩ straight away kuoya mbeca cia Kĩa njogu. Njĩtagwo Catherine wa Mwaũra na makĩria ma ũguo nĩnyendete Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ĩno kanitha nĩ ĩrarĩka rekei twĩrutĩre ngoro na indo citũ na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũrathima. Thank you so much. Nina Thiongo, ubarikiwe sana. Thank you, ubarikiwe sana. Andũ a Kĩa njogu ũkai arĩa me kĩrĩa nĩgetha tũthiĩ na ihenya. Mbarikiwe sana. Ngai amuongerere nyingĩ kũrĩa mũraruta muongererwo many folds. Ngai amũrathime. Ngai acokie kĩrĩa waruta na kĩngĩ auge maita maingĩ maita 10 ma kĩrĩa ũraruta. Ngai akũrathime. Nĩ wega mũno Kĩa njogu twĩtagwo Kĩa elephant ndondũ tũrĩ andũ anene. Thank you mũno Kĩa njogu. Ngai amũrathime. Ngai amwĩke wega. Ngai amuongerere mam. Ngai aciuge maita. Ngai aciuge maita maingĩ. Ngai amũrathime. Thank you so much. Andũ a Kĩa njogu nĩ ndona mũtiga reti mũiru wakwa ũyũ tũtongoragia down mũkĩte mũrĩ inyuothe gũtirĩ mũndũ ũtĩrĩte. Gĩkĩ nĩ ũndũ mwega. Ngai amũrathime. Na mbĩ yakwa ĩrĩ o haha. Ngai amuongerere nĩgetha tũgĩe na nyingĩ na mũiru wakwa. Ngai amũrathime. Ngai amwĩke wega kairĩtu gakwa. Ngai amwĩke wega. Mom, thank you so much.
ndiona andu akia njogu gutie mundu utirige na ntwa encourage na aciangi kanitha uyu reke yuthakare ni muraigua andu maroka makauga uria wi muthaka reke ituthakarie makiria na indo citu na tutiguthina tutigathina ni kuruta tondu Ngai ni agutuongerera nyingi mwarimu tunaenda mbere indo tugongererwo nyingi ciana nginya iganinwo mbura ndigututwara Ngai wa muoya turathime ithuothe. Thank you so much anko. Ngai akurathime akuongerere nyingi ithe wa John amuongerere na amwike wega. Thank you muno, thank you muno. Ngai wa muoya amurathime. Thank you daddy. Ngai agwike wega mũigu wakwa. Thank you. Ngai amwike wega na amuongerere nyingi ona inyuĩ andũ a kũu kũngĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ akũmwĩka wega. Reke mũigu wakwa Shalede atwĩre nake tutũgaga twĩkaga atĩa tondũ nĩ onganagia na nĩ atwĩtagia rĩ tũkinyĩte ha. Hahe mũndũ kũnenganĩgĩte ciake nĩguo aranjĩra. Ngai amũrathime kũrĩa arĩ na hena iria akoretwo akiũngania na hena 5,000 kuma kĩa njogu. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Hau niho tukinyite. Icio 5 nĩ ciakwa no iria kĩa njogu tukoretwo tukiruta. Thengi mundu andu ake a njogu tondu mutinareti down ndigwiciria he mundu watigwo aikarite thi. Ngai wa muoyo amũrathime na mũririkane mweri 9 tukarehe maita 10 ya icio mwarehe na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhe nĩ tondũ ithuĩ tũtitwarĩtwo nĩ maĩ na twĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wa muoyo amũrathime na rĩu nĩ gwĩtia andũ a Gĩtuamba na megwĩtua nĩ James Ndung'u ũrĩa twĩtaga Njege no nĩ ekuga cia Catherine iria ekũhotete kũngania. Catherine thengi mũno nĩ ũndũ wa kũndutĩra wĩra na kũndĩkĩra kũrũgama na niĩ nĩ mũiru wa bata mũno. Bwana asifiwe. Mwathani akumio ucio niwe uma mugeni witu wa gitio kia njogu na nĩ arutĩte wĩra mũthaka mũno. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ rũmwe mũgarutara 5. Ayu chwa ciore cigana. Haya chwa ciore cigana. Chwa ciore cigana. Chwa ciakinya cigana. 20 rĩu tũima hau. Rekei ndĩmwĩre kaũndũ kamwe na nĩko tugaga kaihũri gatune nĩ mwamũkanĩro nĩguo tondũ ũrĩa ũranjĩka noguo ngagwĩka. Ingĩgwĩka ũru ndũkananjĩke ũru, ingĩgagwĩka wega ũkanjĩka atĩa? Na tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twambĩrĩra kĩa njogu rĩ, rekei ndĩmuonie kaboramu karĩa tũkũrũmĩrĩra na nĩgetha tũteithanie. Mũrigo ũti mũnene no kaũndũ kanini tũkuĩte na nĩtũgũcoka tũkaige thĩ. Ndoiga ũguo ngoiga atĩrĩrĩ, tũkwambĩrĩria na zoni ya Rwaka. Zoni ya Rwaka mũtongoria wayo oke haha na andũ ake a Rwaka matũikĩrĩrie. Jonathan Karanja nĩ ũcio nĩwe mũtongoria wa Rwaka. Karibu sana andũ a Rwaka na ithuĩ tũgeka ũguo. Andũ a Rwaka nĩwe mũtongoria wanyu thutha, nĩwe Karanja wa Kĩoi. Okire mũndũ ena kĩo na kabica karĩa mũgũtũhũra noko tũkamũhũra. Mwatũhũra kabica kega tũkamwĩka atĩa? Tũkamwĩka ũguo. Andũ mũĩ ithuĩ kĩa njogu tũtirĩ itherũ tũtithakaga. Ithuĩ tũgũthaga mbica njega, mbica mũndũ ekũhiũra e wothe. Rwaka nĩo tũkwambĩrĩra nĩgetha mũtũhũre kabica kega na ithuĩ tũkamũri ona mwatũhũra ya kĩrengo nĩ wega no tũkamũhũra full ithuĩ. Aya rehe kĩrĩa
Riu reke twambiririe na munene wa Rwaka gwitwo Jonathan Karanja. Karibu sana Ithwarita. Okire mundu enakio no ndamwira kabisa no tugeka atia. Thank you muno. Karibuni sana. Okira mundu enakio muture kabisa kega na ithio roko tukamuhura. Wahurwa mwatuhura mutego smile matutiga smile. Mo atuona inywe. Karibuni sana, asante sana. Karibuni sana. Yes, Kinyajui asante sana. Yes, Joseph Kungu. Karibu sana, asante sana. Karibuni sana. Asante sana Rwaka. Rwaka no mugeria muno. Tukamuhura kega ga kirengo. Kega. Na tugacuria haria mbere. Asante sana. Karibuni sana. Tumeshukuru sana. Karibuni. Ni kwirutira nigetha mwaka uyu tukiurikie. Kamurigo kanini tukuite. Kanini muno. Mama Higo, asante sana. Karibuni sana. Tutirenda kumenya right tuikiria ki no ni tugucoka tugike mathabu na tukuona kabisa kare mwatureka. Riu asante sana andu a Rwaka ni tuona bisha juru. Twi mahau reke tuthie Gituamba. Gituamba tutokoretwe cha rede wa Gituamba. Gituamba oka haha. Onajua kabisa kare mugutuhura noko tukamwika. Oguo gakirengo ke Gituamba matokoretwe ni cha rede wao zamana. Karibuni sana watu ya Gituamba. Gituamba, Gituamba, Gituamba. Gituamba, Gituamba. Gituamba matokoretwe ni munene wao cha rede zamana wa Joki. Karibuni sana. Nikunyitanira ni gwataniro riu ni gwataniro na nikumuonia turamuonia kiondo giki gikwambo giikare gikiega gikinene to turenda kiondo nyamikwa tutirenda kondo tagaka turenda nyamikwa ya kurikia kanitha witu. Gituamba muri o hau Okay. Gituamba charity twambiririe. Thank you very much. Daktari karibu sana. Asante sana. Haya wa Mugai. Thank you sana wa Mulima. Asante sana. Asante sana Gituamba. Charity wa madhano wa Gituamba. Oh, thank you muno. Haya wa Karaja. Chairperson former. Asante sana. Karibuni sana Gituamba. Bisha ni tuguthi guthambia. Ni tukuonao haria bisha uria ikaire. Na ni tukumicuria mundu na yake miono uri hana. Na ni tugagitua matua hindi iyo. Asante sana Gituamba. Ndono na inywe mutire na kiundu. Thank you muno makiria. Thank you. George Juguna, asante sana. Karibuni sana. Meshukuru sana. Wa Kimero nayo wikia ndugutigwo na thutha. Ni ndo akabisha ukono ria gaikara. Giki nakio ni kiruka kiria kiega. Asante sana. Thank you. Mahurira irohero wega andu acio. Cio ni Gituamba. Twi mahau. Aka ituthie Kagondo. Kagondo tutongoretwe ni charity wao wa Kabau. Karibu sana. Na Kagondo gaku gothe kuma haha nginya haria gakinyite. Andu Kagondo ngucio muthe matinoka. Kamekuo. Kagondo mwekuo. Kagondo ni njuyona inyu mutithakaga. Kagondo mutire itheru na mutithakaga ni njuyu guo. Na gacira kau tikoru riu kau riu turi. Nigetha turikie nyumba eno ya Mwathani tuhoyagire. Muraiguire muthuri urari guku mutungatiri aroigire ni aratuheire heko nundu wa nyumba twakite njega muno. Riu tukwenda kumirikia haria tigarite. Na tigarite hanini muno. Ora tuoka mweri wa 6 atire handu tugatigia.
Kagondo ni ndona no murara raini ndu wa kuhatikana charity twambirire. Thank you very much Kagondo, karibuni sana, asante sana Kagondo. Nitwakena niturakena mundu twambuona Nevat, asante sana wona watu mana mpesa wandike bahasha indi ati nie jetagwo Kamau wa Njoroge na ndatuma mpesa no miki haha uguo niguo tukuga. Wandike ritwa riaku na bahasha miki haha na nitugucoka tumione. Wikire namba cia kanitha no tuthiete wega. Kagondo muri okuo na ndiye ndirona ithe wa Karega Kagondo kana ithe wa Karega tigo Kagondo. Haya Kagondo ucio ndi wendo munene muno. David Goswage wewe wa Kagondo we ni njui, wewe wa Kagondo na njui nduthakaga nduri itheru. Karibuni sana Kagondo kabisa. No kau uguo no gwe tugeka kabisa kau tukahura bica nene bica ironeka nigetha turikie wiro wa Mwathani. Wiro ni munyinyi muno mutigaru na wona twanyitanira kaundu kau goke gathirite. Neno itagwo ya gitwari niguo twiragwo ni chairperson witu ni ya gitwari. Wandike ritwa riaku uikie bahasha haha nigetha riu yoka kuria tukamenya ni ya haha. Asante sana Kagondo. Na ndona ta muracoka horia keri Kagondo kana ogwe muigana. Kagondo muri abata muno. Kagondo mamwaturania na Jesu mugutura tene na tene. Kagondo mwaturania na Yesu mama no mugakinya no enjoy mundu tagakinya no ndikumwira nu ni uri utanoka. Kagondo no mureigua muri okuo Kagondo no muroka Kagondo mutikire avatama. Kagondo mwaturania na Jesu mutikahata. Secretary witu no wa Kagondo. Thank you very much. Maurira iro wega. Mungu awabariki sana. Uwe nio karithi mukara twagirwo ni guthie nako tondu ni wira wa Mwathani turaruta. Mutungatiri wa Kagondo ni ndona. Riu ni kunengera charity nigetha agicoke agithie na mbere hau hangi. Thank you. Ndaigua kunyiha muno ni tondu ndigwiciria he mundu watigwo aikarite thi kanitha yothe. Kai wa moya murathime no aguo mweka haria mwaruta ikuyongererwo maita 10 na guyakinya mweri kenda mweri wetandatu Ngai ageka magegania. Kai wa moya murathime na mwike maundu mega. Thank you. Amen. Nigetha tutanaigua kiugo kia Ngai tondu riu tuma mbia-ini tuine rwimbo rwa kuhotha nigetha wona twahotha no kuinuka tukuinuka twaigua kiugo kia Ngai rwimbo kwaya nigetha tugie na ihinda ria kuheana iheo citu iria tukite nacio thiini wa nyumba ya Ngai. Kwaya tuine rwimbo namba 32 Jesu ni ngegaga 32 na niguo turaheana iheo citu naruo. Jesu nikegaga ni wendo cio waku. Okay turoiga atiriri rwimbo ruria turahotha naruo ni 32 Jesu nikegaga ni wendo waku na ruo tukuheana iheo naruo. Tunyita iheo citu na moko.
Yesu nigenaga niwe ndasio ogetikira okwira ona itaregene yegerero yegerero agombera ojigire yenamuda nayo mekura naire masenenea deithia ngai wakwa ikanarire kwo njeru iria inya twina mudakaria na undeithie mukwĩhoka ona kũrĩ nduma. Aya mwana ũyũ etererai please, reke tũthiĩ na mbere na aya inyuĩ etererai. Haya tuendelee. Nĩ wakirĩrĩirie hau mũtharabu-inĩ ũkĩamba nĩguo ngamenya thũmbĩra ya muoyo kĩrĩa ũgirĩrĩirie rũgendo-inĩ rũrũ na ũrekaga wĩtĩkio ndũrĩ-inĩ kĩrĩ nayo mĩkuru ya rika na irĩma cenenea ndeithia ngai wakwa ikanarĩre kwo njerũ ĩrĩa inya twĩna mũndakaria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Rĩmwe nĩhotagwo na nganya na nganja ngona rũgendo rwaraiha na ngoro nĩ hinya no ngaigua mũgambo wa Jesũ mũnyeni ũkĩnjĩra nyũmĩrĩrie tondũ akirie gũka nayo mĩkuru ya rika na irĩma cenenea ndeithia ngai wakwa ikanarĩre kwo njerũ ĩrĩa inya twĩka mũndakaria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Ngai ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ya Danieli ona rĩu arĩ na hinya ndagarũrũkaga we nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga ona hĩndĩ ya mathĩna ndagarũrũka nayo mĩkuru ya rika na irĩma cenenea ndeithia ngai wakwa ikanarĩre kwo njerũ ĩrĩa inya twĩka mũndakaria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. We wĩ rũgendo-inĩ rũkorwo nĩ hinya mbaara-inĩ cia thĩ no ikinye mũthia Jesũ akirie gũka gũtũhurũkia kũrĩa gũtarĩ maithori na gũtarĩ thĩ nayo mĩkuru ya rika na irĩma cenenea ndeithia ngai wakwa ikanarĩre kwo njerũ ĩrĩa inya twĩka mũndakaria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Ĩti-itherũ tũteithie gũkwĩhoka tondũ we nĩwe mwene indo ciothe na nĩwe mwathani ũtũheaga. Ona ici nĩ watũhe nĩ ũndũ wa ũtungata waku thĩinĩ wa kanitha ona kũrĩa kũngĩ ũngĩcitũma mwathani karute wĩra waku cirathime. Ngai wĩtĩkĩre kũrathima guoko guothe gwatambũrũka ũkuongere ingĩ nyingĩ kuonage nyingĩ cia mawĩra mao na muonage cia ũtungata waku Ngai matikanage mwathani tondũ we nĩwe mwene cio gĩciamũre na ũtũrathime ithuothe arĩa maruta ona arĩa mangĩkorwo matinona Ngai ithe witũ wa igũrũ wĩtĩkĩre kũmahe nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ makona cia gũruta nĩ ũndũ wa wĩra waku nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ mwathani witũ. Andũ aya inyuĩ na rafika niwe mwega niwe
ithe witũ mwene hinya wothe o wa ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo twakira kimbere yaku mwathani mahinda-inĩ maya na nĩgetha warie na ngoro citũ baba ũkaithe itũ wa matu-inĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro ũtũiguithie mũgambo waku ũrĩa ũkwenda tũigue mũthenya wa ũmũthĩ baba niĩ mwathani ndirĩ hinya na ndirĩ ũhoti wakwa no nĩndetia tha ciaku na nĩgetha tũkĩgayana kiugo gĩkĩ mwathani ũkĩrathima andũ na nĩndũkahĩtũkĩre baba itũ wa igũrũ ndungatĩra ta mũrũ wa wĩra waku Ngai na nĩgetha nginyie ndũmĩrĩri yaku mũthenya wa ũmũthĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Yesu Kristo twakũhana tũgũcokeria ngatho amen. Karai thĩ. Bwana asifiwe. Mwathani Jesu agocwo. Mũndũ wa thĩ nĩ wa gũkiriganĩrwo hanini njĩtagwo Wini Mũnyinyi na Jesu nĩ mwathani nĩ ahonoketie akahe thayũ na gĩkeno kĩa honokio ngakena rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa iria ndini witũ kũndirikana tu kĩrĩa kĩgana ta Ngai kĩmwe tu kĩu gĩtũragia mũndũ muoyo. Haleluya. Ndikĩrĩ mwega na Jesu nĩ ahonoketie akahe thayũ na gĩkeno gĩake kĩa honokio. Ciugo iria mwathani atũhete mweri wa gatano nĩcio cironeka thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 8 kuma kamũhari kemwe kinya ka 20 na nĩ Ngai we mwenyewe waragia ciugo ici tondũ nĩ andũ aya aragĩria acio no ũmũthĩ ithuĩ tũrarĩrio. Haleluya. Ũmũthĩ ithuĩ tũrarĩrio na Ngai rĩrĩa aragia na andũ aya nĩ amaririkanirie mũno ũhoro wa maathani make akĩmera matũre mahingĩtie watho wa maathani make na nĩgetha magatũra muoyo na magathiĩ kwĩgwatĩra bũrũri ũrĩa meranĩire na maithe mao mahinda mao makinya gũkinya Kanani tondũ magakinyio Kanani. Ngai akĩmaragĩria ciugo ici na nĩgetha maririkanie wendo wake igũrũ rĩao tondũ ciĩranĩro cia Ngai nĩ na amen tondũ nĩ Ngai na he ũndũ nyendaga kwĩra mũndũ wothe atĩ Ngai witũ ndokaga gũtũrora ũguo. Ngai aroraga ngoro thĩinĩ. Nĩkĩ kĩu we wendaga nĩkĩ kĩu we wĩriragĩria njĩraga mũndũ kĩndũ kĩu wĩriragĩria na kĩu wendaga ndũkanareke kĩũragwo nĩ mũndũ aceraga thĩinĩ wa ngoro citũ agakorera maũndũ marĩa twĩriragĩria. Ciana ici cia Isiraeli no ciĩriragĩria gũthiĩ bũrũri ũcio wa Kanani tondũ no kũigua ciaiguaga atĩ nĩ bũrũri mwega nĩ bũrũri mũthaka nĩ bũrũri wĩ maũndũ manene no nĩ cieriragĩria no na cierirĩria rĩ ciarĩ o thĩ ĩno ya mehia koguo no ciagiaga mwathani na maũndũ matiganĩte. Bwana asifiwe. Tũrakĩrĩkanĩra nĩ gũcokerithia maathani na nĩ ndĩrakenire mũno ndaririkana atĩ tũraragia ũhoro wa andũ arĩa me nyũmba ĩmwe gũikara mendanĩte Psalms 133 nayo nĩ ĩrarĩkire April. Rĩu nĩ twanyita ũndũ ũngĩ wa mweri ũyũ ũrĩa mwathani enda tũthiĩ tũkĩwaragia tũkĩũririkanaga tũkĩũthagumagia na nĩgetha tũkĩrĩkia mweri ũyũ naguo rĩ Ngai akorwo yonanĩtie mĩtũrĩre-inĩ itũ. Mwathani aheo goci. Maathani ma Ngai rĩ amagayanĩtie ta maita merĩ tondũ maathani ma Ngai oete maathani mana make na tondũ ciana nĩ irutagwo mũno ũhoro wa maathani na ithuĩ tũtagĩrĩra ũrĩa tũrĩheo cirika nĩgetha tũririkanio maathani ma Ngai ũrĩa oigire. Ngai maathani make mana ta Ngai we nĩ arũgamire na akĩmaririkania matikanagia na Ngai ũngĩ tiga we na matikanethondekere mũhiano na mwacũhie na matikanagwete rĩtwa rĩa Ngai na itherũ na maririkanaga mũthenya wa Thabatũ mawamũrage. Nĩ tũraririkana ũguo endwa kwa thĩinĩ wa mwathani nĩ tondũ maathani maya Ngai nĩ mwagai amaigire mbere we mwenyewe tondũ nĩwe Ngai mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na indo ciothe iria cionekaga na iria itonekaga. Ngai ũyũ akĩgaya maathani make na akiuga ũguo na akiuga nĩ mũhakani ũcio atĩ mwahingia macio makwa mana njoke ndĩmũrũmĩrĩrie marĩa mangĩ ngũmũrũmĩrĩria rĩ mwatũra mũrũmĩrĩrie maathani makwa rĩ niĩ mũgũtũra mũrĩaga wega mũiguaga wega mũkenaga na mũthiĩ kũndũ kwega. Bwana asifiwe. Macio ma Ngai mana twakĩririkanio atĩ nĩ wega tũmaririkane na nĩ twamagweta me mana na maathani macio me mana rĩ Jesu Kristo nĩ acokire akĩongerera rĩathani rĩngĩ rĩrĩa ambataga kuma gũkũ thĩ akĩmtwĩra atĩrĩrĩ endwa akwa ndamwĩra atĩrĩrĩ endanagai. Jesu etwĩrire twendanage na ndiũ kana rĩathani rĩrĩa wendete tũrĩkĩraga thĩinĩ wa ngoro citũ rĩathani rĩu nĩrĩo Jesu nake atũtigĩire. Maathani mangĩ ma Ngai rĩ tũraririkanio nĩ maandĩkwo atĩrĩrĩ atĩ rĩathani rĩa gatano rĩ ũtĩre thoguo na nyũkwa.
Gũkũ kanitha-inĩ witũ nĩ mwega tondũ andũ matireka maũndũ moru. No nĩ andũ aigana moragĩte aciari ao. Na magaithiĩ na mbere mathani macio tũkĩmathomaga. Na rĩu rĩathani rĩa gũtĩa aciari aitũ rĩ, nĩ rĩa bata mũno tondũ rĩna kĩrĩgĩrĩro. Ngai ũrĩa nĩ Ngai rĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩ wĩrĩirwo kĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ ũkũheo matukũ maingĩ ũikare mũhuro wa riũa. Na mathani macio mothe twarĩkia kũmathoma mothe, tumenye atĩ tutikanoragane, tutikanaie, tutikanatharanie, tutikanacumĩkĩre indo cia andũ arĩa angĩ, na tutikanacumĩkĩre atumia ene. Githĩ tiguo twĩrĩtwo mathani macio mothe? Mathani macio nĩmo Ngai akĩgwetaga haha. Maandĩko-inĩ macio tũthomire, twathomerwo wega nĩ mũthomi wa mũthenya wa mũthia, tũthomera wega mũno. Mathani macio nĩmo amerire atĩrĩrĩ, mwatura mũrũmĩtie mathani macio makwa na mũmenyereire rĩ, nĩmũgatũra muoyo. Bwana asifiwe. Mwatura mũmenyereire mũgatũra muoyo na mũingĩhe na mũrũmĩrĩire mathani maya makwa macio ndĩramũhe 10. Akĩmaririkania atĩrĩrĩ mũhari wa kerĩ atĩ maririkanage njĩra yothe ĩrĩa magereirio kũu werũ-inĩ. Ciana cia Israeli nĩ ciagereire tũmathĩna, o mathĩna manene we kendia gũtwĩta tũmathĩna, mathĩna manene na mehinya. No haha me werũ-inĩ na marerwo atĩrĩrĩ, mĩaka ĩno 40 ndĩ na inyuĩ gũkũ mũthiũrũrũkĩte ũguo wothe rĩ, na mwathĩkire mathani makwa na maigue na maririkanage rĩ, ingĩtũria mũndũ muoyo. Nĩkĩo gĩgĩtũria mũndũ muoyo. To irio ici ingĩtũria mũndũ muoyo, no kĩo Ngai nĩgĩtũragia mũndũ muoyo. Tũririkane Jesu Kristo mĩaka 40 wilderness-inĩ werũ-inĩ 40 days. Rĩrĩa mũcukania mũkorire akĩmwĩra ũhoro wa tue mahiga mĩgate, amwĩrire we ta njeherera. To mũgate ũngĩtũria mũndũ muoyo, no kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kiumĩte kanua ka Ngai nĩkĩo gĩgĩtũria mũndũ muoyo. Amero nĩ magatũra muoyo na ithuĩ nĩtũgũtũra muoyo. Jesu Kristo rĩrĩa arokire na aroka thĩ ĩno, na Ngai nĩwe watuire wega na akĩũria ngũtũma ũ kũu thĩ. Jesu akiuga nĩ ngũthiĩ ndũma. Ndamakire nĩ ũrĩa gũka kũnyarirwo na gũthĩnio na kũũragwo kĩũragwo kĩa njono. No atwĩrire atĩrĩ Jesu Kristo atĩ twĩtĩkire gũtoboka thĩinĩ wa gĩthima gĩake kũu kĩu gĩa thakame oire hau Calvary, atĩ nĩ tũgatũra muoyo. Tũrakĩario na mĩena yothe tondũ aya mararĩrio na ithuĩ tũkarĩrio. Kiugo gĩkĩ gĩakiuga atĩrĩrĩ atĩ andũ aya meragwo maũndũ macio mothe magiĩke, mahũte, manyote, me werũ-inĩ na maigue gũthĩnĩka kũingĩ mũno, kũgerio nĩ Ngai tondũ nĩguo aroiga nĩ kũmageria aramageria, one ngoro ciao kanĩririkanaga mathani make. Bwana asifiwe. Nĩ tũririkanaga ithuĩ mathani ma Ngai? Nĩ tũririkanaga tondũ twaririkana tweka ta kwenda kwa mathani ma Ngai na twĩke kũringana mũhuro wa riũa. Na nĩ akĩmera bũrũri ũcio marĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, warĩ na mathĩna maingĩ mũno. To irio magaga, ona warĩ na nyota mũnene mũno, ona warĩ na kũndũ kwarĩ na nyoka ndĩani cia henagia, kwarĩ na tũng'aurũ, kwarĩ na mathĩna marĩ thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa werũ-inĩ ũcio matũraga. Mĩaka 40 ũtukũ na mũthenya maũthiũrũrũkaga matarĩ marakinya bũrũri wa Kaanani. Ngai agĩkĩmerera atĩrĩrĩ atĩ mwĩmenyagĩrĩrei mũno mũtikanariganĩrwo nĩ Jehova Ngai. Bũrũri wĩna cianda cina maĩ, bũrũri wĩna tũthima tũratherũka kũu, bũrũri wĩna njũĩ, bũrũri wĩna ngano, bũrũri wĩna cairi, bũrũri wĩna mĩtĩ yumaga maguta, wĩna igera ingĩthondeka mbeca kũu nĩkuo ngũmũtwara. Na ndamũtwara bũrũri ũcio rĩ, mũtigacoka rĩngĩ kũhũta kana kũnyota tondũ na maĩ rĩ ndamũrutire ihiga-inĩ rĩa nyaigĩ maĩ, gũtiarĩ maĩ kũu werũ-inĩ, ndamũrutĩire kũu. Na akĩmaririkania mũtikanariganĩrwo niĩ no niĩ ndamũrutire bũrũri wa ũkombo Misiri, kũrĩa mwatũraga mwĩ ngombo, mũtuaga nyeki, mwagaga maturubarĩ na ngĩmũcomora kuo na hinya mũnene mũno. Ngai akĩmaririkania mũtikanariganĩrwo nĩ mathani makwa. Kiugo kĩnene haha nĩ tũtikanariganĩrwo nĩ mathani ma Ngai, na nĩ twamacokera mũthenya wa ũmũthĩ. Rekei tũmaige thĩinĩ wa ngoro citũ, na twamaririkanaga o mũthenya twamoiga, na twamakua na meciria maitũ, twĩkage ta kwenda kwa Ngai. Tũtirĩ hĩndĩ tũkahũta, tũtirĩ tũkanyota. Nĩ makĩrĩrwo kũrĩa megũtwarwo. Bũrũri ũcio bũrũri mũthaka. No merwo atĩrĩrĩ, ndamũkinyia bũrũri ũcio rĩ, kũndũ mũgathiĩ mwakĩkinya mĩciĩ yanyu mũrĩage mũkahũna, mũtikahũta, mũtikanariganĩrwo, mwĩcirie kana mwĩre nĩ hinya wanyu ũtũmĩte mũkorwo mũkinyĩte level ĩyo ya gũkorwo mwĩna indo, mũtirathĩnĩka, mũtirahũta, mũtiranyota, maũndũ mothe nĩ mega. Mũtikanaire na ngoro cianyu
ati inywe nĩ inywe mwĩĩkĩire ũguo mũririkanage niĩ nĩ niĩ Ngai wanyu ũrĩa wamũrutire bũrũri wa ũkombo. Mũririkanage atĩ maũndũ macio nĩ ndĩmwĩkĩire. Endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani, andũ aya marerwo ũhoro wa mĩaka 40 ya werũ-inĩ na he mĩaka ĩngĩ 40 ya ũkombo. Andũ aya nĩ magiĩkĩte. Ũngĩkĩhinga maitho maku ũguo ũrorie mĩaka 40 na kũu kũrĩa umĩte rĩ, karirikana kũrĩa umĩte, karirikana kũrĩa Ngai akũgereirie, karirikana marĩa Ngai agwĩkĩire, karirikana haha Ngai agũkinyĩtie. Ndukae kwĩra na ngoro yaku atĩ ũtongo ũcio wĩ naguo, indo icio wĩ nacio atĩ nĩ hinya waku. Ũririkane nĩ gĩcoka kĩa Jehova gĩtũmĩte ũkorwo na kĩrĩa gĩothe wĩ nakĩo, nĩwe ũkũhete nĩ ũndũ wa wendo na gũtwenda ithuĩ tondũ nĩendete mũndũ. Ngai nĩwe watũmbire ithuĩ na tũrĩ ake, tondũ atũmbire na mũhiano wake, na ndendaga tũgĩthĩnĩka, ndendaga tũkĩgiĩka, no rĩrĩa twaima wega-inĩ wake rĩ, akamba agatũrekereria tũgagĩcama thĩna, na andũ macoka mwena wake. Ngai no amamũkagĩra. Ngai witũ nĩ wa matha maingĩ, nĩ atwendete mũno. Na mathani ma 10 mũririkane Jesu Kristo oka erire Ayahudi, niĩ ndinoka kũnina watho wa Musa, ndoka kũwĩkĩra hinya. Ũhoro wa mathani 10 mũtikanariganĩrwo nĩmo, na nĩgetha acoke nake atũhe rĩake rĩa twendanage. Akĩmera mũtikanariganĩrwo. Mwĩcirie nĩ inyuĩ mwĩetheire indo, mwĩcirie nĩ hinya wanyu. Gũikara ũguo ikarĩte wega wĩcirie nĩ hinya waku. Nĩ Ngai, tha cia Ngai gũkwenda na agakũruta harĩa ũrarĩ, harĩa warĩ, athiaga agĩtũrehaga agĩtwambatagĩria nginya gagũkinyia harĩa ũkinyĩte, na no egũgũtwara. Haleluya. Akiuga atĩrĩrĩ, ngoro cianyu mũtikanehenie. Hau nĩho ndĩra gũkindĩra mũno atĩ nĩ hinya waku kana wakwa ũtũmĩte niĩ nginya haha nginyĩte kana hau ũkinyĩte we, na kĩrĩa wĩ nakĩo kana nĩwe wĩhete. Tũririkanage nĩ Ngai ũtũiguĩrĩire itha agatũhe. Twakĩhe nĩ cia gũtũnina. Eto nĩ kũrĩ mũndũ heagwo mbeca nyingĩ agakiuga rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ haha, nĩ kunyua kurewa, agagĩcinyua ciothe tondũ nĩ akĩhetwo nĩo nacio. Rekei twĩtĩkĩre mbeca ici na indo icio tũhetwo nĩ Ngai rĩ, tũcirehe thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, tondũ atũhete indo cia gũtũigana ithuĩ, gwĩteithia ithuĩ. Toguo tuoka haha na nĩ matuonania gĩko kĩnene mũno. O mũndũ witũ thĩinĩ wa nyũmba ĩno mũthenya wa ũmũthĩ, o mũndũ witũ eigue nĩ ekwenda gũtwara kĩndũ gĩake mbere ya Ngai. Tũtungatĩre Ngai ũyũ na indo citũ na mĩrĩ itũ na meciria maitũ. Ũguo nĩguo twathĩte na kiugo gĩake, atĩ tũrĩ twendete Ngai ũyũ na tũmũtungatagĩre na ngoro citũ na meciria maitũ na mĩrĩ itũ na indo citũ. Haleluya. Ithuĩ gũtugatoka mũthenya wa ũmũthĩ matũraima gũkũ tũrĩ andũ arathime. Bwana asifiwe. Tũraima gũkũ tũrĩ andũ arathime tondũ rĩ, ti kũingĩhia tũingĩhĩtie mũno ĩ, no nĩ tuonete indo cia kũrehere Mwathani thĩinĩ wa nyũmba yake. Atũrathima na ithuĩ tũkarehe indo ciake thĩinĩ wa nyũmba yake nĩgetha tũrathimĩke makĩria. O ũguo ũraruta, o ũguo ũkaga, no ũguo gũthiĩ na mbere na kũrathimwo. Kiugo kĩa mũico, tondũ nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia, njiguaga atĩ ndĩrogwo na mũingĩ. Kiugo kĩa mũico nĩ atĩrĩrĩ, atĩ nĩguo atuĩka atĩrĩ, ndĩrenda gũthoma hau 19, na nĩguo atuĩka atĩrĩ, atĩ ũngĩkariganĩrwo nĩ Jehova Ngai waku na ũrũmĩrĩre ngai ingĩ ũcimbũrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Oma ũguo nĩguo Mwathani aroiga haha. Oma mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ ti itherũ mũtirĩ hingo mũtakaninwo. Niĩ ndiũĩ mũndũ ũngĩnjĩra nyume thĩinĩ wa Anglican, na ndiũĩ kũrĩa kũngĩ ingĩthiĩ tondũ gũkũ nĩkuo njũĩ. Mimi nasemanga ni Anglican dam. No andũ mena kamũtugo kaĩ kwĩna Ngai ũngĩ wĩ handũ hangĩ. Bwana asifiwe. Kwĩna Ngai ũngĩ wĩ handũ hangĩ. Maandĩko ma Ngai matũririkanagia atĩrĩrĩ, atĩ mũngĩkaigua mwĩrwo ena gũkũ kana ena gũkũ kana ena gũkũ, ona ũngĩgakorwo wĩ nyũmba igũrũ ndũkanoime hau tondũ gũtirĩ itho rĩtakamuona. Rekei tũkindĩrie ũguo ũĩ mbuku ya Ngai nĩ theru ĩno, ĩndeithagia kũmenya wega wa Mwathani. Ĩno nĩyo tũtege gũtũra gĩkogona kĩu, na gĩkĩ nĩkĩo gĩtwaragĩria maũndũ mega. Na rĩrĩa Jesu Kristo akuire mũtharaba-inĩ, gĩtambaa gĩkĩatũka, tũkĩheo rũtha niĩ nawe tũtonyage harĩa kana tũkarũgama harĩa, tũkaneana mabataro maitũ mothe kwĩ Ngai, agatũhingĩria agatwĩkĩra. Nĩ tũtigai gũtukania Ngai witũ, tondũ kũu wathiĩ kana kũrĩa ũngiuma haha ũthiĩ, ndũĩ kũu kũhoyagwo Ngai wa mũthemba ũrĩkũ. Ũreragwo nĩ Ngai no ndũĩ nĩ ya mũthemba ũrĩkũ. Rekei tũkindĩrie wega-inĩ wa Kristo Jesu Kristo, tũkindĩrie kanitha-inĩ wake o harĩa mũndũ arĩ,
na gutire ritho ritakamwona ritho rĩa Ngai gutire handu ritakamwona haria agakorwo ari Ngai arenda ithuĩ twagairwo tutungatage guku na tutungatagirwo guku tutitungatetwo nĩ mwathani. Are we not blessed? Tutiri arathime nĩ kũ kũngĩ tũrathi gũcaria kĩrathimo kĩngĩ? Niĩ nĩ njũngũ tũrĩ arathime na nĩ tũkũrathimwo. Rekei tũkindĩrie banyu. Ciana ici cia Israeli nĩ cieyoneire cikona kũrĩa bũrũri wa Kombo rĩrĩa Firaũni aregire nao Ngai akĩũraga marigithathi ma andũ acio mothe o kũndũ nĩ meyoneire nĩ macokire makĩonera Ngai witũ akĩmera ndamwĩra atĩrĩrĩ maitho macio marona mbũtũ ĩrĩa ya Firaũni ĩyo mũramĩona maitho manyu rĩ mũririkane mũtikamĩona rĩngĩ yaninĩirwo maĩ-inĩ. Nĩ makĩonete na nĩ monete ũrĩa Ngai angĩnina andũ na amanine na ariganĩrwo na niwe wamombĩte na ariganĩrwo tondũ nĩ mathiĩ mũgarũ na ũrĩa we mwenyewe angĩenda. Rekei tũikarage na kwenda kwa Mwathani Jesũ, rekei tũikarage ta kwenda kwa Ngai na nĩgetha ithuothe tũgatuĩka agai a muoyo. Bata mũnene ti ũndũ ũngĩ mũnene nĩ tũkagaya muoyo tondũ ũcio nĩguo twĩrĩirwo. Maathani maroiga atĩ twetĩkie maathani maya twamaigua na tũmeke na tũmarũmĩrĩre na irĩra cia maathani maya tũcirũmĩrĩre ciothe atĩ nĩ tũgatũra muoyo. Jesu Kristo agatũra watoboka gĩthima-inĩ gĩa thakame ya Kristo. Nawe Mwathani witũ tũkĩhingagia kĩrĩra gĩaku ndũnogaga nĩ gũtũruta kĩrĩra gĩaku Mwathani o mũthenya wa kiumia ona mĩthenya ĩno ĩngĩ gatagatĩ-inĩ na ũndũ wa Roho Mũtheru na njĩra iria ciothe ũhũthĩraga nĩgetha tũkũmenya makĩria na tũkwende. Tũkwenda kũhera mehia ma kwĩrigithia ona ma kũrigwo na kũriganĩrwo na gũteanĩria kĩrĩra gĩaku kĩrĩa rĩmwe twĩkoraga tũkĩiga mwena-inĩ nĩgetha tũhingie kwenda gwitũ ta andũ matarĩ na Ngai. Na rĩrĩa rĩngĩ Mwathani tũgũtwaragĩrĩria kũrĩa ona ũtarĩ na tũkoiga wĩkua na tũwĩ hamwe na ithuĩ mĩario-inĩ na ciĩko-inĩ Jehova na mawĩra-inĩ. Tũrekere mũno tondũ we ndũhenekaga, mũndũ nĩwe ũhenekaga na akahenania. Nĩ tũĩ ũhoro ũyũ Mwathani witũ nĩ wa ma. Gũkũ thĩ kwĩ maũndũ marĩa ũtwĩrĩire ma thĩ mega ta ũrĩa weririe aciari aitũ Mwathani. No kare ta ũrĩa tuonio nĩ Ngai ũmũthĩ kuma rũcinĩ rĩrĩa tũikarire handũ haha twatinda nawe Mwathani na tondũ we ndũgĩthiaga ũtwaranaga na mũndũ waku harĩa hothe athiĩ. Mwathani twarana na ithuĩ no tũtũũrie tũrĩ aku na reke tũgakenage nĩ kũmenya atĩ nĩ kũrĩ na kĩrĩa twĩrĩgĩrĩire na nĩ watwĩra tũtige gũtuĩka andũ mekĩriganĩro. Ona rĩmwe nĩ tũkũhoyaga na tũkariganĩrwo no we Mwathani witũ ndũrĩ dustbin ya mahoya nĩ ũririkanaga. Nĩ ũgĩtũhingagĩria marĩa tũkũhoete haha ona marĩa ũtwĩrĩire Mwathani witũ na ũgatwĩra nĩgetha ũmahingie kũrĩ mũtũrĩre ũkwenda tũtũũre. Mwathani ũguo nĩguo twahoya. Rathima mawĩra marĩa tũrutaga Jehova me ma kwandĩkwo kana ma kwĩyandĩka nĩgetha tuonaga indo nyingĩ Ngai ithe witũ cia kũhũthĩra na kũgaĩra arĩa mena bata ona kũrehe thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai ithe witũ nĩgetha ikarutithio wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Twĩna mahiũ tũrarũgamia Ngai ona rĩu nĩ ũndũ wa kũrathimĩrwo nyũmba ĩno yaku twakĩte ĩrĩa gwetereirio mũthenya mweri ũcio wa 11. Rĩu Mwathani mũthenya ũcio wa mweri 9 wetandatũ tũkawĩiga na tũgetĩkanĩria atĩ nĩguo mũthenya ũrĩa tũkarehe indo citũ iria tũkoretwo tũgĩcokanĩrĩria nĩ ũndũ wa kũrĩkĩrĩria wĩra ũyũ Mwathani. Ndungata yaku mũthikabu agĩũka na kana gũconoka ona ithuĩ tũtikanaconoke tũkĩona tũmwĩtĩte na kwĩ marĩa tũtahingĩtie na nĩtũigĩte nĩ tũkũhingia. Tũteithie mũno Mwathani twagũthaitha. Reke tũiguĩkanage na tũkĩaria ũhoro ũyũ ona na kũrĩa tũrĩtindaga atĩ tũreka ũũ no na nĩ tũkagoca rĩĩtwa rĩaku tũkiuga